Thutha wa arutwo aingĩ guthomera kothi cia moko na kwĩgira na ũtaramu wa uthondeki wa indo, aingĩ ao matihotaga kurutithia kothi ciao wĩra nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ kũrĩa makambuni makoragwo na kwaga ũmenyo wa ũgarũrũku wa mĩtambo ya kĩrĩu. Kũrana na thĩna ũyũ, Ruhonge rwa uthondeki wa indo guku bururi-inĩ nĩ runyitanĩire na mathukuru marĩa mathomithanagia kothi cia moko nimo TVET na kuruguria mutaratara wa guthomithia arutwo aya mogarũrũku ma mĩtambo ya kĩrĩu niguo megĩre na mawira makambuni-inĩ maya. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde mutabariri wa mathukuru ma kũheana kothi cia moko Paul Mburu nĩ ahinyĩrĩirie arutwo arĩa mathomete mathomo ma kothi cia moko metĩkĩre kũnyitanĩra na makambuni ma uthondeki wa indo nĩguo megĩre na mawĩra rĩrĩa marĩkia guthomera kothi ciao na oho mahĩmbĩrie mathomo ma gĩkĩro kĩa igũrũ. But you find our technical institutions are not as flexible as that. So you find in some cases where the graduates are graduating from the technical institutions, but they don't really match up with what the industry require. Mburu oigĩte mutaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrutithio wĩra nĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na honge itarĩ cia gĩthirikari kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na ũrarongoreria kũguna mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. That's what Kenya as visual manufacturer in partnership with GIZ so, and that's the gap we want to cross. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũkui na wĩra wa moko ya Ruhonge Vanessa Evans augĩte amwe ya aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno nĩ magomagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ kumana na mogarũrũku ma mĩtambo ya kĩrĩu. Kenya's educational establishments have increasingly focused on, if you like, the professional, the management, the business end. We need to get the skilled end here. And it's not to say that you can't earn a very decent income from those skills. Nao arutwo a mathukuru ma kothi cia moko nĩ moretio menyitithanie na mĩtaratara ĩrĩa irathomithania maũndũ megiĩ mĩtambo ya kĩrĩu. Handũ-inĩ ha KAM TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathogo.